Kiharo-ini kia Jomo Kenyatta nikuo ministry ya ugima wa mwiri yamukirite njanjo ingi 252 muthemba wa Johnson & Johnson kuma bururi-ini wa Amerika. Njanjo ĩno mũndũ arabatara guthecwo oro imwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ministry ya ugima wa mwiri kuga nĩyo ĩgũtwarwo matũra-inĩ marĩa andũ mangĩkorwo na moritũ ma gũkinyĩrwo nĩ njanjo ya kerĩ ta kũrĩ arĩithia mahiũ arĩa mathamaga. It's also important to note that Johnson & Johnson, being a single dose, is going to accelerate the number of fully vaccinated Kenyans. Gukinyiria riu andu milioni 3.9 nio mathecetwo na hari namba ĩno atumia marerikana ti aingĩ mareyumiria guthecwo. Thirikari cia kaunti irorio cirute kibarua gĩa gutigirira andu ni mareyumiria guthecwo amu no tigiti wa kuhingurirwo bururi. If they could get on board and tell their people that in order for you to come for mass, in order for you to come for prayers, you need to be vaccinated to do so. You can see the impact. Let us vaccinate so that we open our economy, so that we start recreating jobs, so that we mitigate the impact of the pandemic. It is the only way to go. Vaccination and the public health measures. Ministry ya ugima wa mwiri no yugite ri na miario na mabururi matiganite gutigirira gutiri mundu ukuhingiririo kumagara nja wa bururi tondu wa muthemba wa njanjo iria ngikorwo ahetwo. We are negotiating bilaterally so that we can have our certification recognized by them, and then we can also have their certification recognized by ourselves. But the future, gukinyiria riu arwaru eru aria mandikithitio ni 130 murimu ugitamba na gicunji kia 2.7 hari 100. Akenya marahinyiririo matikae kuregeria mawatho maria mekiritwo kuona bururi waya kuhutio ni mururumo wa 5 wa murimu uyu. Gerifo Tera, Inoro TV, retwa riakwa ni Wambui wa Macharia.